thĩinĩ wa manifesto yakwa rĩ ndina pila ithano only 5 imwe ndĩramĩta infrastructure nĩ atĩa tũkuona barabara cia interconnection nĩ atĩa tũkuona security through matawa ma barabara nĩ atĩa tũkuona maĩ ma kũrĩma na ma kũnyua ĩyo nĩ infrastructure ya kerĩ rĩ nĩ ũndũ ũkonainie ũrĩmi no tũrĩme mbembe na mboco na tũtiteithĩke he kĩndũ gĩtagwo value addition ũguo tũraiga atĩrĩrĩ tũgĩe na indo ciĩtagwo atĩrĩrĩ kinya agro processing niĩ harĩa ndĩ I'm an engineer by profession niĩ ndĩ engineer na ndĩ mũndũ wa biacara ũguo nĩ ndamenya harĩa ndĩrakwĩra rĩ atĩ tũgathondeka iganda rĩ ndĩna track record ya maũndũ mau kũrĩa ndutaga wĩra twandĩkĩte andũ 3,000 that means andũ a Kiambu agĩkorwo private no nyandĩke 3,000 rĩ no twandĩke andũ 300,000 thĩinĩ wa Kiambu reke ngũrĩkĩrie gacuri tondũ nguga na ihenya ndĩna rũgano rwa macukuru ũrĩa rwĩtaga technical ĩyo nĩyo pila ya gatatũ iria twĩtaga technical training rita rĩrĩ thĩinĩ wa Kiambu tũtiranindi gĩthomo gĩkĩ kĩa marũa tũranindi gĩthomo gĩa technical mwana egũthiĩ atachwo thĩinĩ wa kambuni akiuma hau mwana ũcio arĩ na wĩra ya gatatũ nĩ kĩrĩa twĩtaga health care kono ũririkane rĩ ona ngwĩciria gavana Kaboko nĩo marĩ kũu hĩndĩ ĩyo rĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo amenities ward thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ ĩrĩa twĩtaga Robin tugaga atĩrĩrĩ mũndũ mũtongu nĩ arute mbeca icio cioyagwo igatwarwo thĩinĩ wa ward ici common na mũndũ wothe agakorwo na ndawa agakorwo na ndagĩtarĩ na ya kana rĩ nĩ kĩndũ gĩtwĩtaga ya gatano rĩ nĩ kĩndũ twĩtaga economic empowerment hau nĩho tũrĩ no economic empowerment I am very very passionate thĩinĩ ũrĩa twĩnaguo na wanake aitũ na athuri aitũ arĩa maraheo retire na atumia nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio araritaya atarĩ kũrĩa angĩthiĩ mũndũ ũcio ũngĩmuonia gwĩkĩra mbeca mũhuko rĩ barabara nĩ yagĩa meaning maĩ nĩ magĩa meaning cukuru nĩ ciagĩa meaning maũndũ mau mothe magĩa meaning na economic empowerment